ciuria goko na ihinda tukwaga ria gucicokia no nitukugeria ria wothe tungihota no mbere ya twanjitie gucokia ciuria bwana Mwangi uhoro wigie fomu ni twarikia twatigiani nicio ndera kurikiriria nda ninguririte na form 57 na form 80 ndera kudiru na form number 11 form number 11 yugaga wona warikia gwitikira atiriu no aya urugamireire ni garanta bado ate aya ndu urugamireire we mwene ni umoi wega ukehita mwihitwa ni kwa gucoya afidavi ni getha rugi tuike we serious ure waruga undu ucio no consider ugai saina form number 11 na ni yoyona nagia surety yakire ura mahe no ginye korwo kionania muigana wa surety ri ungihota kumarihira na watuagirwo surety kuringana na value ya mugunda uria kana property iria maragaya uguo tungithie kumarugamirira uguo utari no hoti wa kumarugamirira kimbeca ai kono korwo kiaria maheni ungikona uhurwo faini he maundu he kiwasi kiria wagirwo ni surety ri ukumahe na ucoe affidavit na ucaine uge yo no hote ewe ki ni form number 12 form number 12 na ke muduria with oyo rugamirira ni administrator aheo hinya na ke ni asoyaga affidavit ya kuga e uguo ni daheo hinya na ni davitikira ni getha ndugamirira indo ici na dikaria kindu kia mundu na digatunyithia mundu kindu giake ni ngoirugamirira kinya mundu agakinyirwo ni igai ni indo ciake iyo ni otwitaga form PNA number 12 kana tumita form number 12 no na ke mundu ri osainaga form iyo ni mundu ri gwitwo administrator kana murugamiri murugamiri wa indo icio wa indo icio iragayo iyo ni oita form number 12 ugacoka ukauma hau ugathie form number 5 form number 5 yonanagia andu aria maragaya no otoria cibu andikite maritwa manyu ugikorwo utandikirwo ni cibu uthi wikirwo thiini wa form 35 a form number 5 ni ugacokio kuri cibu ni getha clarify ya thigotini ni karegwo tondu andu aria me thiini wa form na wa marua ma cibu no magirirwo ni gukorwo thiini wa form number 5 makero ale memarwa ini memarwa ini masifu na nikio jugire garanta no ginya korwo e family wega nigetha agatigirira mundu othe e ha tondu hangigoka mundu auge ni die kirio igoti ni rikarugama na makatumo macoke gwa cibu ugwa ni form number 5 yona nagia mundu othe kiria aragairwo na indo iria iragayo iyo niyo tuga form number 5 ni mundu asoyaga affidavit akauga nie ni heo marwa ma letter of administration ni getha ngamagaira indo ici to ni cio iyo uguo ni hari form number 5 okay ya na ngakihoka mwiroreri wa njata no athiete na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ ndĩ na ciũria nyingĩ hihi tũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũcimũrĩka harĩ ũmwe ũroria atĩrĩrĩ how do I know succession has been filed namba tu akoria how long does it take na akauga nĩ akĩte succession mweri-inĩ wa July mwaka mũthiru ũcio etagwo Peter na arauga nĩ atũmĩrire wakiri ũgũthiĩ kwa wakiri he fomu ĩho marũa marĩa abairarĩ he kopi atigagwo nayo ni ri case number ha kiambiriria kana ha marwaini ni monanagia succession case number ni korago ire to succession case number ni case number shigana ya thitwo thino igotiriri ku to no ginya yuge twa thitaga igotiri na to na ke to hairo case number na wa bi nayo ungiheo marwa macio uthie na kope uge case number ya mwaka ucio wa 2017 to ndigwa twira wa thi goti ni riria athitangire uthie thini wa probate registry department ita wa probate ndio kwa na file ucio ciothe ni ukurorerwo wirwo I kana iho thini wa thini cia digitalizedwo rule matu ni mane mekirie thini wa machine ugo no kuhinywa kuhinywa ikaro kana case number iyo iho hatire na thina no guthi goti ni riu wathi kwa akiria kuonie file ile yahuthirire na one case number ni cigana ona ngi aku negera kindu giothe akuhe case number uthi goti ni ukwiru no no muhaka ugithi goti ni ukoro ni either we area administrator kana uhetwo tumarwa ni cibu tondu ngithi kurutirwo
idosiene utari naru na nikio wa ndo kwali na administrator ugo no administrator mostly ukorangwa heto hinya wa guthie kurora indo ta icio toro niwe okoro ti uguo wakiri niwe wi na hinya ngo niwe mutumite arakurorera na no kihuthira wakiri ugi othe ukoria wi haria ndarakuguthereria ungera wakiri ugi wakiri ni makoma heto hinya wa guthie kumenya maundu as long as ina nabeo ena nabeo ya igoti okay ni uguo ni sawa sawa hakiri ungiroria tereri kaundu gutaragiria kengi mundu rege mwiretu uhikite na rege ni arafatara kugairwo gicunje kia mugunda riu hari umwe hi ngwicira ndananyita wega roria do you mean daughters ya mutiga ire matifatie if married has no right to get a share of the father's wealth no gugeta wega muno indo ici hari andu makoro na githina thiini wa family ni arenda kugaya kuria na ni arenda kugaya guku atagikorwo ni kugairwo gairwo ni muciari akorwo ena right ya kugaya to ni agairwo hari andu maheyagwo indo akoneka kuri athire ni ahinyirikite na muciari uyu ena hinya uguo ni hari magayagirwo maheyo indo icio matikona thina na ningi mugikorwo ta family mwi na indo nyiki na ni murona mwari wanyu kwa ni arabatara ni wega kumugaira uguo mungiiguithania hatikorona thina no ni hagireire mundu uria wi thini wa family airitu ni kuigua maigua ni dikwenda no ni mari right cia kugairwo kulingana nginya na gatiba gatiba ni getikiritie mundu muciare kuugae no ni wega uki understand ati riu ni ngitwika ati urathii kuhinyiriria andu family cibu ni akarega to ni auge uyu niguo no ena hinya no arahinyiriria na nikio tahirwo ni ithe to rai no hoti na ni ahikite ni na maundu no hata ukiona mundu ena arandirwo amruanyi na mathia maguru no ni bado no aras insist agai agairo ucio ni ukutunyani to ethe andu ara matari no hoti thini wa family magairo to ni ma kibatara no ndugakende gutuika ati magutuika ma go boci aku ni ugaire kiria gothe kinya mangikigaya na wabui wa sege arauga atiriri baba ni aturite mugunda wake anake ikumi no mwe o mundu wake na maito ere wa ole makaheo mundu pointi mirongo mugwanja na ithathatu na o mundu akiheo nuthu nuthu no brother yake akegaira mirongo ire na ithano na ucio ngi akegaira 13 na akaga na ndari na muthuri riu ni atumitwo Milimani Court tondu ni ararega gucire na arega migunda yo ndikaga yo atagairwo ugwo noguo guguthie na ndu ria mwega muno ni agithie Milimani Court nigetha agake agagiethe kihoto giake mundu uria agirwo ni gukure na marwa make athi gwa cibu athi amutaririe thina wake tondu thina omwe no thiragira gwa cibu no tondu ni mekwenda gutumwo na kuu makari obia ni wega mathie mathie gwa cibu ataririe cibu uria gwathire nigetha cibu andike marwa ekwandikira igoti riu marwa augaga ateithio tondu ni abataire na cibu akarehe maoni make uguo cibu agikorwo onake ti muhanyi tondu no kuri mahakagwo makarega guteithia andu makaria mbeca makaunanga kihoto uguo angikorwo ndari na thina na cibu athie gwa cibu ni ekuheo marua angithimo na ciana cio no metwo gwa cibu nigetha mamunengere tondu igai riu ni ithe wagaite na akena raiti ya kugairwo ongorwo ni akiri mucii ri kuri andu angi mathiaga na mundu ni ahikire agacoka akorwo indo ciothe ni ciagayanirwo riu ni arenda ningi kugairwo tondu ni oima nona na gutie kindu gitari kigae no atiriri ona angikorwo ni umire na agithie na agikora indo cie ngaeri kai ibaba wa mundu akigaya kai arariganirwo hena mwana wi na nja ndauga atiriri muciari ni aroraga akona uweso waku no riu ri hari andu angi ni athiite kuria na ni akinyaniirie wega no agakora he kindu kingi kuria andu kinya moraga kuria kwathuri ao mabe makagae uguo ni very tricky no tutigo kitua uyu ni wega tondu ndakihikite no ni kurio maumaga makamba guthi kugaya magatua ni matigana rege maritie na athuri ao reke nyambe ngagairwo kanyamu muci ni ngucoka njoke agatua ni mwahitania agathii riu agatuika ni agaya agaya ningi agacoka akauga ni maraiguithanirie nona ni kuhama no wega kumenya ati cia maai ni icokaga siamo no, sio kumateithia tondu gake akugairwo kwa mutiganite no ndu gikora ati ni magaya yinite ndu ni gukona thina tondu wendu ari kuo no ahikite no kaheo igai na kuu ni wega kuthingata kuria wari ongoro ti uguo weterere cia muciari igai ria muciari uyu uturerwo gairwo muciari igai riake niwe wagirirwo ni kuga rigathi nao ongoro ndakauga ligaya no ikwari ni ciana ciake toguo turaigua aya aciari yao gutiri mundu ngigaira indo cia muciari
aikoe tu tu emosian. Eh, na halio giroli yatere, mutumia age agegora mogoda na wadiketo jointly na mudhuri wake. Eh, no gairo shina cha mutumia oge, kokikinya lege mudhuri ena atumia ere. Na umwe wa mutumia ni maguranira gicunje kia mugunda handu acoke agitua kugaya ri ni kugaira ciana cia mutumia uyu ungi ngugete atiriri kindu kiega andu makigura indo kana makiandiku mundu ni eragwo kia kiasi gia